kazi yao iko nyuma zaidi kilomita 10. Unaona hapa ni Kenya. Hao wengine ni mtu mmoja mmoja. Tafadhali. Wengi watapika hapa watanena, lakini unajua yale ambayo wananena ni kudanganya nyinyi tu. Pima. Wengi wanakuja hapa wanasema mwaka ujao utaletewa 6,000. Mwaka ujao mama mboga utakuwa kwa serikali. Wewe mama mboga unajua hautakuwa DO, hautakuwa chief. Hii maneno wanasema pesa mwezi wa 8. Raila ako na wabunge. Mheshimiwa Ruto ako na wabunge. Mheshimiwa Kenyatta ako na wabunge. Wapeleke bunge kesho wapitishe pesa ije sasa hivi. Ije sasa hivi. Atongoria ya makiuga thirikari kuhetukira a minister ndikoretwo ikiheana kiharo kiigananu kuri ateti othe na ati ni irenderera amwe ikahinyiriria ari angi. We want a cabinet that is united. And we want a cabinet that is impartial. Because they have to serve everybody. I don't think we want to have a cabinet that decides that I now support Mudavadi. We don't want a cabinet that now says I support Gideon. We want a cabinet that will serve all the Kenyan people freely, fairly, equally, without any fear or favor. Atongoria acio makiedia kioneki kiao kuri aikari a Ruiru, Juja na Thika. Kila mtu atapatiwa NHIF card ili akienda hospitali apate matibabu. Thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hamwe na munini wa President William Ruto kuga ati mari na mafu ya gwetha kura cia Mount Kenya, riu nao atongoria a One Kenya Alliance marauga kuhetokira ngwataniro ya Mount Kenya Unity Forum ne magite na mafu ino, na riu kuma haha ne kwanjia kuhungura guothe tuco-ine twa gitaro giki kia gatagati ka bururi makiuhaga aikia akura ni undu wa githurano kinene kia mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni acemanitie na atongoria matura kaunti-ini ya Mombasa aria maugite ni makamunyita mbaru matanya-ini make ma kuyukia utongoria wa bururi amu ni akoretwo akimurika ihoto ciao mahinda kwa mahinda. Raila akumagaritio ni atongoria matiganite giikaro-ini kiria gitabanitio ni gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, uria Raila atogiritie ta umwe wa aria matare mamurekia thi thabari-ini yake ya uteti. Mwaniki witu Karo Kinyugo Mwaura niwe wina riboti ino. Mutongoria wa ODM Raila Odinga nicemanitie na athuri o ndomwe na atongoria matura kuma icigo cia Mvita, Changamwe, Likoni, Jomvu na Nyali aria mamwiriire unyitaniri makiuga akoretwo muhari-ini wa mbere hari kuhuranira ihoto ciao iria nyingi ciacio cikonie migunda na utonga wa kimerera. Kwa swala zile tunazoomba za kuistikari na kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uongozi utakaotutambua sisi watu wa pwani, utakaotambua dini zote zilioko Kenya bila ubaguzi, jamani, ni Raila Amolo Odinga jamani. And this is the man, huu ndo yule ambaye kwamba ataweza kuleta mabadiliko, uchumi wetu uregee pale tulipokuwa, nyuso zetu za kufurahi, nyuso zetu ambazo kwamba zenye kutabasamu. Kama kuna muda ile ndoto yetu imekaribia namna hii, tunaiona na macho hivi inaenda kuiva, ya kuhakikisha kwamba Raila Odinga amekuwa rais ni sasa. Akirongoreria guthondeka mieke ya mawira gicigo-ini giki, Raila augite iria ria kihindi ni kumwe gwa kuria tafarira cia utegi wa thamaki cingiandika atumia na andu ethi na njira nene mahote kwirugamirira miturire-ini. Tunataka kuleta maviwanda hapa. Tulikuwa tayari tumeshapanga na Kibaki. Hii special economic zone haijaendeshwa sawa sawa hapa. Ikiendeshwa vizuri itatoa ajira mingi sana kwa vijana hapa Mombasa. Uchumi samawati, the blue economy, bandari hapa hii
itatoa ajira kubwa zaidi kwa watu wetu. Gikaro giki gitafanitio ni gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho uria Raila atugiritie tomwe wa tongoria aria matari ma muthigana matanya-ini make ma kuyukia tongoria wa bururi. Hakuna siku moja ambayo Hassan Joho amenisaliti. Amesimama imara wakati tuko na vita, hata vita makali zaidi. Wengine badala ya kuja kwangu wanakuja kwake hapa. Mimi nimekuja hapa sasa kuuliza nyinyi kama mnakubali mimi nichukue yeye niende naye huko juu. Raila athiete na mbere kuhunjia ndumiriri ya thayo na uiguano guku akinyitirira ati muoroto wake ni guturia urumwe wa bururi. Yote tunaongea juu ya mambo ya U5: utu, undugu, umoja, usawa, uzalishaji. Raila arahura kampeni Mombasa orire nake munini wa President William Ruto aumagaritio ni atongoria matiganite gicigo-ini giki mihango-ini ya gucaria kura cia githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Kwa ihinda iraya tuturite tuthiete thabari imwe na mutongoria wa ODM Raila Odinga no tutire tuona uguni wake gicigo-ini gia Gicũa-inĩ na uguo ihinda nĩ rĩkinyĩte tukunje ibari turorete mwena wa UDA kuria turererwo maundu ma gukanaguna andu aitu. Ino nĩ mĩario ya munini wa ino nĩ mĩario ya abunge Aisha Jumwa, Mohamed Ali na Abdalla Mwashetani aria manyitite ugeni munini wa President William Ruto kaunti ya Mombasa akihugura icigo 4 cia ubunge na ho agacamania na ndundu ya athuri a kaya ta uria mwandiki witũ Wanjiko wa Kimani aratarĩria. Gĩtaro gĩa Gĩcũa-inĩ kĩrĩa kwa ihinda iraya no kayũka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gatũrĩte kaiguĩkĩte. Rĩu karathi gakiunjugagwo nĩ atongoria arĩa mathamĩire kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ munini wa President William Ruto. We do not need Raila to fight our liberation. Hata Aisha Jumwa anaweza kupigania liberation yetu. Nataka kumwambia kwamba sisi wa Pwani pia tuko na historia. Tuko na historia ya kina Karisa Maitha. Tuko na historia ya kina Mekatilili wa Menza. Hapa Pwani kuna watu wameishi uskwota miaka yao yote. Babu zao walikuwa maskwota. Wao wenyewe ni maskwota. Watoto wao ni maskwota. Na wajukuu wao wako hatarini kuwa maskwota. Ndio tunasema safari hii ni lazima tutatue matatizo ya Kenya kikamilifu, yakiwemo matatizo ya ardhi hapa Pwani. Abunge aya moigĩte ihinda nĩ ikinyu magarũrĩre amo matũrĩte mereirwo ũthiũ mwerũ wa Mombasa kũhanana na mabũrũri marĩa marĩ na icũa-inĩ, no handũ ha kũhingĩrio meranĩra mau no kũhinyĩrĩrio mahinyagĩrĩrio. Alikuwa ametembea hii Pwani akituambia atatulindia mashamba yetu na kilicho chetu kitapatwa na Mpwani na tatizo la miaka na vikaka kuhusu ardhi litaisha mikononi mwake. Alikuwa na serikali nusu kwa nusu. Alichokifanya ni kututia uchungu zaidi. Mkawaibia wa Pwani zaidi ya ekari 5,000 upande wa kule South Coast na kule sehemu za Lamu. Leo bandari ya Lamu imejengwa, lakini watu wa Lamu watakuwa watu wa mikono katika bandari hiyo. Ruto uria oho umagaritio ni abunge Kimani Ngũnjiri wa Bahati na Kimani Icũng'wa wa Kikuyu oigĩte kĩama kĩa UDA kĩrĩ na abunge makinyĩria 160 na makinyĩria 15 moimĩte Gĩcũa-inĩ akinyũrũria ng'ethanĩri ake arĩa oigĩte marathi matiganĩirio. Sasa mimi niliangalia Aisha Juma tulipopiga kura miezi 6 peke yake na alikuwa mkali sana kwa ODM. Miezi 6 akasema ataunga Ruto mkono. Nikaanza kujiuliza huyu mama ni kitu gani ameona? Kumbe mlikuwa na chungu ya mashamba yenu. Na yale mambo ambayo tunataka tuyakomeshe ni hayo mambo ya kutumia siasa za ukabila, utapeli, kuhandaa wa Kenya miaka nenda miaka rudi. Ukija Pwani waambia wa Pwani
mimi ndiye nitakuwa shujaa wa kupigania mashamba yenyu, na ukipata nafasi kwa serikali unawasahau wa pwani. Icigo-inĩ cia ũmbunge iria mũnini wa president atuĩkanĩtie nĩ hamwe na Kisauni, Changamwe, Mvita na Nyali. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kaingĩ nĩ rĩrĩa atwarithia a nduthi mahũthagĩrwo ũteti-inĩ makĩhũthĩra nduthi ciao mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, na ingĩ makaheo reflectors na ibandĩko mbica hamwe na marĩtwa ma ateti mena muoroto wa kũgucĩrĩria aikia a kura. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie atwarithia a nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai kwanĩrĩra matigũcoka kuoya reflectors kuma kũrĩ ateti, makĩhenagio na makĩheagwo ciĩranĩro igacoka kũhingio, makiuga rĩu nĩ mohĩgĩte na kĩrĩa marabatara nĩ atongoria mekũrehe ũthii wa na mbere. Nĩ imwe cia reflectors iria icoketio nĩ atwarithia a nduthi wabici-inĩ yao mwena wa Gĩthũrai kĩa 44, makiuga ateti nĩ makoretwo makĩmahũthĩra ũru, amu makoretwo makĩhũthĩra reflectors kũmahinga maitho nĩguo mamateithie kũhunjia rĩtwa rĩao. Tũgakorwo na harambĩ tũkametha tũtimonaga, no rĩu nĩ twanjia kũmona magĩũka na tũ-reflector magĩtwĩraga marũmĩtie thĩ kũrũmia thĩ atĩ tũmaime thutha nĩ tũkuona ũkĩ. Ona kaba twĩkĩraga cia andũ arĩa matũkombithagia nduthi tũgateithĩka na nduthi thutha-inĩ, nduthi ĩgakorwo gũtuĩka yakwa ya rũni, kana twĩkĩraga reflectors cia betũrũ. No mũndũ mwanasiasa gũka thaa ici kũhe reflector akĩnjĩraga akĩhenagia atĩ nĩ ya kũiga safety. Ni no nyende kũmera siasa stanoka nĩ tũrakuaga na ciathira no twatigwo tũgĩkua. Koguo reflectors ciao ti cia safety, nĩ cia gũtũhũthĩra na kwendia rĩtwa rĩa mũndũ. Makiuga atĩ kĩrĩa marenda nĩ ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩrehwo nĩ atongoria arĩa mena bata na mũingĩ, gũkũ makĩũria atwarithia a nduthi kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri matacokie makinyota maya. Ahikia thaka rĩu nĩ andũ acio othe mararũgama itĩ nĩ maratũbatara, na ithuĩ tũkũmonia thaa ici nĩ tweherete ha kũhũthĩrwo tondũ twamedia matitũririkanaga rĩngĩ. Ũguo nĩ high chance andũ arĩa angĩ a Roysambu a Thĩka tũnyitane ũguo, kana matarĩ maroka office makamwĩra ndaingĩra gwĩka no tũtige kũhũthĩrwo ũrĩa gũtabatiĩ. I remember he mũndũ twathire gwĩka campaign, mũndũ ũmwe witũ akĩona accident na tũmĩte Kasarani, akĩgũthwo mũtwe na agĩthiĩ gũthĩnjwo mũtwe Kenyatta, no twetha ũteithio wa mbeca tũtionire, twekire kaharambĩ ithuĩ andũ a nduthi ũrĩa twekagĩra campaign tũtiamuonire. Maugĩte ona maheo reflector icio megũcoka gũciga thito, amu kaingĩ nĩ rĩrĩa atwarithia a nduthi marahũthĩrwo ũteti-inĩ na thutha wa mĩcemanio macoka gũtigwo riũa-inĩ na hatirĩ ũteithio wa ũthii wa na mbere monaga tiga ciĩranĩro itakinyanagĩra. Mũndũ ũcio agĩthiĩ gwĩkĩra billboard na gũkũbana nĩ tũraciona nyingĩ mũno. Nyamũ ĩyo wa mbere athiĩte kamĩthondeka na mbeca, agacoka gũkakamĩrĩra gwa city kanjũ nĩguo ĩikare hau na manthĩrĩa akamĩrĩhagĩra. No niĩ ngwĩkĩra reflector mũthenya mũgima nguya andũ 30 acio 25 mathome rĩtwa rĩu, 20 mathiĩ mere atumia ao kana athuri yao. Mũndũ ũcio nĩ ndamwendia he mũthenya kũrĩ andũ 100, na rĩngĩ njikare na reflector yo thikũ 3 kana 4, ndamwendia kũrĩ andũ hakuhĩ 500. No ndauma na reflector na with or without it nĩ nguaga. Na kĩrĩa tũtarenda nĩ gĩkĩ kĩmwe, na kĩu nĩ ndĩrenda mũno mwanasiasa wothe harĩa arĩ, na tondũ Roysambu nĩ bũrũri wothe. Ndũgakome ũrote wĩcirie kuoya anake aitũ atĩ ũthiĩ ũkamahũthĩre gũthũkia mĩcemanio ya andũ na gũikĩria andũ mahiga atĩ ũgĩetha sympathy vote. Ũguo nĩ tũraregire. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ũkui, bũrũri wa Kenya wĩna atwarithia a nduthi milioni 1.4 arĩa meyandĩkithĩtie, na o mũthenya ũmwe wao akuaga thita 30. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Arũgamĩrĩri a tene a ithĩi cia macani arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kwa ihinda ya mĩaka 5 nĩ megũkinyĩtio nĩ kĩrĩrĩro na makinya ma kĩwatho akorwo nĩ mekuonekana mahĩtia ma kũiya mbeca cia arĩmi a macani. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na minista wa ũrĩmi Peter Munya hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa chairman mwerũ wa KTDA David Ichoho, ũrĩa nake ugĩte nĩ harĩirie gũcokereria mũrĩmi wa macani mwĩhoko ũrĩmi-inĩ wake. Ndari miaka makiria ya 5 mũrĩmi wa macani akoretwo gĩkaya kumana na thogora wa igoto wa macani, na gũkoretwo gũkĩrĩkana thogora ũyũ wa thĩ ũrehetwo nĩ gũthũka gwa thoko mabũrũri-inĩ ma nanja. Thutha wa President Kenyatta gwatha ministry ya ũrĩmi ĩrurumukie macani, nĩ gũkoretwo na mogarũrũku, mamwe mamo arĩ gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa KTDA.
Mafuku ma KTDA ma mĩaka 5 nĩ marathi na mbere na gũthũrimwo, na arĩa mekũnyitikana na mahĩtia mako ya mbeca cia mũrĩmi no nginya macokie mbeca icio. Kwa hiyo mabadiliko tunafanya, kwanza tunataka tufanye forensic audit ya factory zote kwa miaka 5 iliyopita, ni nini ilikuwa ikifanyika, na hiyo audit inaendelea saa hii. Auditors wako kwa mafactory, tukiongea hiyo report itatuambia nani alikula nini, na hiyo pia ndio itasaidia hawa kurekebisha. Chairman mweru wa KTDA augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria, gũtirĩ mũrĩmi wa macani ũkũigua thoni rĩngĩ, akiuga we nĩ mũrĩmi wa macani. Tutafanya mikakati, tutafanya strategies, tuhakikishe kwamba what we want, we will expect our tea to be buying around $4. Like hiyo ni kama shilingi 400, kwa sababu hapo ndio tunataka kuelekea. Tujipigie makofi. Na mbeleni mlikuwa mnaambiwa chai yenu ni haina quality nzuri, haina soko nzuri, ndio sababu hampati pesa. Hii timu mpya ikaingia na mimi nikaingia, president akaniambia abadilisha hiyo mambo. Tukaanza kazi, tumebadilisha. Pesa imetoka wapi? Thĩna ũrĩa ũngĩ arĩmi marenda weherio nĩ macira maingĩ marĩa marĩ igoti-inĩ magĩtwarwo nĩ arũgamĩrĩri a KTDA arĩa mahagũrirwo. Maigue kĩrĩro kĩa arĩmi na mathengie macira macio mothe, tondũ ithuĩ arĩmi ona nĩ twĩkĩte AGM nyingĩ na nĩ tũraugire macira macio mathenge through AGM ĩrĩa tũrarĩ nayo. Na kuma ũmũthĩ nĩ twandeclare andũ arĩa matũiyĩte mbeca citũ matũcokerie, wona mathabu mekwo matũcokerie nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere. In fact nginya ciana nĩ iraremete gũthomithia, no kuma ihinda-inĩ rĩrĩ nginya ciana nĩ ndĩramaheire mwĩhoko rĩngĩ, na ndĩramera nĩ megũthiĩ nginya makothi na cukuru, tondũ nĩ ndĩronire tu atĩ Ngai nĩ atũteithia, nĩ tondũ nĩ aratũtũmĩire. Niĩ ndĩraraga andũ ngamera atĩrĩrĩ, ona nĩ Musa tũtũmĩirwo na Harũni nĩgetha moke matũrute bũrũri wa Misiri. Rĩu mwĩhoko wa mũrĩmi wa macani bũrũri-inĩ nĩ atĩ kuma rĩu maũndũ megiĩ mbeca cia macani megũthiĩ magĩrĩte na gũcokia riri wa macani harĩa warĩ mĩaka ya 70 na 80. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Reke twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma Ramine. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ yũrũ. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7, na ningĩ wĩna kanya ga kũgũra na installments gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300.